Ũhotani wa Rio wa Muthende wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa ithurano nini cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo nĩ itumũrĩte ndereti njerũ kĩrĩma-inĩ. Rĩu mwahu wa atongoria makiuga ũhotani ũcio nĩ ũira wa atĩ Gachagua ndarĩ na uge kĩrĩma-inĩ. Tunasema ya kwamba Rigathi Gachagua na timu yake walikuwa wanajipiga kifua, wanajigamba ati ya kwamba wako na kura ya mlima katika mfuko yao. Watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North ya kwamba Rigathi Gachagua anaota ndoto mchana. Makiaria thutha wa gucerera aria magurarire muthi wa githurano thibitarĩ-inĩ wa Embu Level 5, atongoria aya matongoretio nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku maugĩte ũtongoria wa Rigathi Gachagua Mount Kenya nĩ ũkinyĩte mũthia. Kaa pale wa Munyoro na mbuzi yako na ng'ombe yako pale, na uachane na watu ya Mlima Kenya, na pia unjue ya kwamba Mlima Kenya iko na kiongozi ambaye anaitwa Profesa Kithure Kindiki, na haiwezekani kuwa ati wakati wewe ati umetolewa uongozini, serikali ndiyo imekuwa. Atongoria aya rĩu makiuga kũhotwo kwa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DP ũrĩa Rigathi aranyitaga mbaru nĩ kĩonereria kĩega. Rigathi abatie kweherera ũteti kuona mũingĩ wa kĩrĩma ũrenderera mwena ũrĩa thirikari ĩrakinyanĩria ũtungata. Na hiyo maneno ambao umesunguka hapo ukijipiga kifua ukisema maneno mingi ambayo haina msingi yoyote. Watu ya hii kona ya mlima wamekwambia mchana na sio usiku ya kwamba tunataka maendeleo, hatutaki vitina. Wanataka serikali ikuwe inaendelea vizuri, hawataki poronjo ambazo mmekuwa mnaeneza kila wakati. Nataka kuambia wakazi wa Mbeere North, mimi ni member of parliament, ni mbunge wa watu wote, wakazi wote wa Mbeere North, walionichagua na wale hata wakunichagua. Maendeleo nitapeleka kila mahali. Nimesema nitawafanyia kazi na mimi nitafanya kazi bila mapendeleo na bila ubaguzi. Mũmbunge Muthure Rio wa Muthende akiuga nĩ eharĩirie gũtetera ũhotani wake igoti-inĩ thutha wa Newton Karish kuuga gĩthurano kĩu gĩtirarĩ na waragania. Ache mimi nihudumie watu wa Mbeere North, wanataka kwenda kotini, wakili wangu wako tayari. Hakuna ground yoyote, na mimi niseme mimi ndio nafaa kuwa naenda kotini kwa sababu niko na picha, niko na video, hata nitazitoa kwenu kwa media kwa sababu mmeona vile walikuwa wanaleta vurugu. Ya, kwa hivyo mimi ndio nina haki kwenda kotini. Hadi ni Inooro TV, Jeta Theuri wa Bogo.